Thikũ ĩmwe thutha wa mũtabania wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji kuuga nĩ monganĩtie ũira mũiganu wa kũhingũrĩra thitango arĩa othe maungumire kĩgĩna kĩa waki wa ndemu cia Rol na Kimwarer kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Ngukumio ĩno nĩ ĩyumĩririe hĩndĩ ya mĩcemanio ya kĩũteti ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie kaunti ĩno imatha-inĩ rĩa kura cia gĩthurano gĩũkĩte. Mingi ya hiyo pesa inaenda kwa mfuko ya watu binafsi. Mliona Rais Uhuru akitangaza ati kila siku hao watu wanaiba shilingi bilioni 2. Bilioni 2 unajua ni pesa mingi sana. Bilioni 1 ni milioni 1,000. Odinga ũrĩa ũtirihire icera rĩa thikũ igĩrĩ gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley ya rũgongo atuĩkanĩirie kaunti cia Baringo, Elgeyo Marakwet na West Pokot kũrĩa eranĩire gũkarĩkĩrĩria waki wa ndemu ici, makĩria thutha wa waki wacio gũkorwo ũrũgamĩtio nĩ ũndũ wa ngukumio ya kĩgĩna kĩa mũingĩ. Iko hiyo ambayo bwana gavana ameongea juu ya Murunyi Dam. Murunyi Dam imejenga pale, imewacha kama gofu, sio? Hajamalizika. Jamaa pesa imekuliwa hapo na iko tu na ngoja. Tutamaliza hiyo mara moja haraka sana. Akihinyĩrĩria kĩoneki gĩa gũkagacĩrithia mĩtũrĩre ya aikari a gĩtarũ gĩkĩ, Odinga nĩeranĩire gũkagacĩrithia ũgitĩri na ng'ethanĩra na ciĩko cia ũici wa mahiũ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ iria cikaraga gũkũ nĩguo kũrehe kĩhonia gĩa gũtũũra harĩ thĩna ũyũ na kũhotithia mũingĩ gũikara mĩtũrĩre yao na thayũ. Sasa hapa kwenu kiko rasilimali mingi sana hii nchi ya Turkana ya Pokot. Mimi najua kwanza mambo ya usalama tutaendesha hapa, ili hapa eneo hii ya Kerio Valley kuwe na usalama kati ya Pokot, pande ile wa Marakwet, ngambo ile wa Tugen, ngambo ile wa Turkana. Sawa sawa? Mlambizi, manake bila amani hatuwezi kufanya maendeleo mingi sana. Ndũgamano cia kĩũteti gatagatĩ ka atongoria matiganĩte icigo-inĩ icio na kũrĩ ũguo nĩ ciendire gũthararia mĩcemanio ĩno ya Odinga, makĩria thutha wa arũmĩrĩri a mũmbunge wa Tiaty William Kamket na mũmbunge wa tene wa gĩcigo gĩkĩ Asman Kamamo ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩu kũng'ethanĩra kwa ihinda, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũcemanio ũyũ kwamba kũrũgama kwa ihinda nginya thayũ wacokereria. Ya tatu, baba, kuna hii barabara kutoka Barwesa ambayo inakuja inapitia hapa ole chini. Haya, ole chini. Odinga atirihire imatha rĩake rĩa kura gĩtaro-inĩ gĩkĩ na ihoya kũrĩa aikari akĩmoria magetĩkĩra kwĩyumĩria na njĩra nene na kũmũikĩria kura gĩthurano-inĩ nĩguo akahota gũkinyanĩria ciĩranĩro ciake na kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya. Mimi nawaambia ukweli, na ukweli ni kwamba tarehe 9 na muzoee sauti ya rais, muzoee sura ya rais. Tuko pamoja. Mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga atirihĩte icera rĩake rĩa gĩtarũ kĩa North Rift na ihoya kũrĩa aikari a gĩtarũ gĩkĩ akĩmenda gũkeyumĩria na njĩra nene hĩndĩ ya gĩthurano. Mũthenya wa rũciũ gĩtanywo kwerekeria mĩhang'o ĩno ya ũmathi wa kura mwena wa Western na makĩria kaunti-inĩ cia Trans Nzoia na Bungoma. Harũni ha Kameme TV kuma kaunti ya West Pokot, Njĩtagwo Mwaura Wagunya.